Mututhuku wa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ waguthire sekta ya ũgendi na njĩra nene na kũrehera anyiti itemi matiganĩte hathara kuona thabarĩ nyingĩ nĩ ciarũgamirio na bũrũri ũkĩhingwo. Ĩndĩ rĩu kaunti ya Homa Bay ũhoro nĩ ngũrani, amu kũrerĩkana mwaka ũyũ kaunti ĩyo ĩhotete kũgucĩrĩria agendi aingĩ a kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri gũkĩra mĩaka ĩrĩa yanahĩtũka. Kuongerereka kwa namba ĩno ya agendi nĩ gũteithĩrĩirie kaunti ya Homa Bay kuona kanya ga gũtambia ngumo ya igucĩrĩrio itiganĩte cia ũgendi iria ikoragwo kaunti-inĩ ĩyo ĩndĩ itirĩ ciatambũrwo kwa mũhiano kĩgucĩrĩria kĩmwe kĩrĩa gĩkoragwo na mĩthemba ĩtiganĩte ya nyoni iria itonekanaga mĩena-inĩ ĩngĩ ya bũrũri. Aikari itũra rĩa Simbi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Karachuonyo nĩ makenereire baita ĩrĩa makoretwo makĩona kuma kũrĩ namba nene ya agendi arĩa mekinyĩtie mwena ũcio nĩguo kwĩyonera mũthemba wa nyoni iria ciũĩkaine ta flamingo na iria irerĩkana cionekanire mũthia mwena ũcio mĩaka 3 mĩhĩtũku. Kũringana na aikari, kuongerereka kwa namba ĩno ya agendi nĩ gũtanyĩtwo kũrehe ũgarũrũku mũnene wa mĩhang'o ya ũkũria wa kaunti ĩno na oho gũtambia ngumo ya kaunti ĩyo na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.